Karithi. Oi. Karibu tena. Nĩ ngatho. Noka. Ina ndĩ thayũ. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ harĩ ciugo ratwĩra. Cigatũcokanĩrĩria mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ gũtirĩ wĩra mũndũ arutaga wa tũhũ. Ndũmĩrĩri yaingĩra thĩinĩ wa matũ ma mũndũ ndĩhana ta ndũmĩrĩri ĩtekũingĩrĩte. He ngerekano Jesũ aheani akiuga mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ. Bata nĩ mbeũ ĩhurwo. Wĩra wa gũkũria ti witũ nĩ wa mwene. Rĩu thĩno wĩra no kũhura mbeũ. Kũu kũngĩ Ngai amiume thutha. Ĩni. Nĩ tũkenete na response iria nyonete nĩ response njega mũno mũno. Na andũ nĩ makenete na nĩ makenete makauga thengio nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Karithi. Gũcoka andũ nĩ maronete ta worire biũ no ngakĩmera nĩ wĩra tu uthiĩte ũkĩheaga andũ mũndũ wĩna kĩrĩra ndoraga. Na tũgagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũkũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka nĩgetha tũgayane ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ nĩ harĩ kaũndũ twaririe nawe na nĩ kaũndũ keguoya we tondũ nĩ twaririe ũhoro wa gĩkuũ na no gĩkuũ gĩtiendaga kwarĩrĩrio mũno na nĩ twatigire andũ aya na heno. No nĩ kĩbatiĩ kĩarĩrĩrio nĩgetha andũ mamenye nĩ kĩĩ kĩmoraga nĩ kũrega kĩrĩra. Tondũ mũcara wa mehia nĩ kĩĩ? Nĩ gĩkuũ. Ũguo gũkua ti njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai. Nĩ mũcara wa mehia. Nĩ kĩũria. Ndũĩ ndakũria kĩũria na wanjokeria na ndũneciria. Ũguo nĩ ndeto ciha? Ihaha kanua-inĩ. Ũguo ĩ gĩkuũ rĩ nĩkĩo mũcara wa mehia. Nĩguo? No mathiko-inĩ marĩa mothe wanathiĩ rĩ mũhunjia augaga gĩkuũ nĩ njĩra ya gũthikwo kwa Ngai. Na akorwo gũtirĩ ũciarĩtwo nĩ mũtumia ũtageka atĩa? Ũtageka atĩa? Ũtagakua. Nĩguo mũhunjia augaga. Handũ hau harĩ kĩario nĩ hatũmaga mũndũ aigue tha tondũ mũndũ nĩ aririkanagio maũndũ maingĩ. Mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia ahana ta kĩro kĩrĩa gĩcanũkaga rũcinĩ hwainĩ gĩkahoha. Ũguo te mũthenya waku wa kũhoha. No mũracoka mũkauga atĩrĩrĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Nĩguo? Ũguo mehia mangĩaga rĩ mũndũ no aheo mũcara ũcio? No rĩho ũtarutĩte wĩra? Ona ghost wake akĩruta wĩra wa gwĩtua ghost. Karĩo. Nĩ ĩrĩhagwo gwĩtua ghost. Ĩtangĩtuire ghost ĩkĩrĩhirwo nĩ wĩra. Wĩra nĩ occupation. Ndĩtarĩ na itherũ. Ũguo ĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Ũguo ngĩaga kũruta wĩra wa mehia ndũngĩheo mũcara. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire andũ atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wothe nĩ ndamũhe mũrĩage matunda mothe mekuo o tiga mũtĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ. Andũ acio makĩanji gũkua. Nĩwanyita? Acio erĩ makuire nĩ kũrĩa mũtĩ ũrĩa warĩ gatagatĩ ka mũgũnda peke yake. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ acio makuage. Acio igana? Erĩ. Mũthuri ũcio na mũtumia wake. Aya angĩ moka thutha Ngai amera atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩiguaga maathani makwa na irĩra ciakwa cia watho ũcio nĩ agatũũra muoyo. Ũguo ithuĩ tũkuaga nĩ mũtĩ ũrĩa kana tũkuaga nĩ kũrega watho? Nĩ kũrega watho ti mũtĩ. Ũmenye mũtĩ ũrĩa warĩ ũmwe no mũthĩ maathani nĩ maheanwo twamarega mothe. Ũguo andũ mangĩigua maathani nĩ mabatiĩ makue? Aca. No tũtũre tene na tene nginya tene nginya tene nginya tene na tene. Nĩ nginya mwoe bata wa gwĩkaga birthday. Birthday ketekagwo tondũ andũ nĩ makuaga. Agĩkorwo gũtirakua ũratara mĩaka yake. By the way. Ta rĩu ngũrie ĩ ũngĩrwo kĩndũ kĩrĩa waheo ĩ ndũgetio ĩ no ũtarage ũikarĩte nakĩo kuma rĩ. Ũngĩrwo atĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ndakũhe ĩ thutha wa mĩaka 10 nĩ ngagwĩtia. Ũritaraga mwaka. Ĩto nginya ũtaraga nĩgetha ndakanoke tene. Angĩgĩũka tene na ndũrataraga. Na ũige record nĩguo ndakanakuhendie. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩ ũkamwĩra atĩ kidogo ngoja kidogo. Tũgĩte mĩaka 10 na twĩna 6. Ũguo mĩaka ĩtaragwo tondũ andũ nĩ makuaga. Ũguo korwo andũ matikuaga gũtingĩtaragwo mĩaka. Ndomera rĩrĩ
haha maundu ma Lawi 18 tuguthoma kuma 4 nginya 5 tuguthoma maundu ma Lawi ni Leviticus ini Deuteronomy ni gucokerithia mathani okay maundu ma Lawi ni Leviticus 18 twambiririe muhari wake kana na wa gatano twambiririe muhari wena na wa gatano tareke twambiririe hau ithatu nigethe flow wega atiriri mutikaneke maundu ta maria mekagwo bururi wa Misiri kuria mwatuire ninge mutikaneke maundu ta maria mekagwo bururi wa Kanani kuria ngumutwara mekagwo bururi wa Kanani kuria ngumutwara kana muthiage na mithiire itwaranite na irira cia watho wa andu acio akuo matuiro makwa macira no mumurirumagirira na mumenyagirira irira cia watho wakwa na kurumirirwo mutwaranage nacio nie ni nie Jehova Ngai wanyu tondu ucio menyagirirai irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa macira maundu macio magirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo nie ni nie Jehova ugo Ngai araria na akagutha signature ti niwe waria ti Musa tondu mauga ati mathani ni ma Musa ni ta Musa athire agikoma akoma akiurwo ni toro akiamba gutinda roreire mbia igitengera kuma mbarita-ini kioreke thini andu ya na watho ti wa Musa ni wanga ni wa Ngai na ngeiga atiriri mathani maya na irira ici cia watho na matuiro maya macira ri mungi marumirira no mamuturie muoyo ugo tukuaga niki ni kwa kurumirira watho haya mundu egukaugia ati Israeli ni marumagirana no makuaga makarumirira ku Ngai arakiuga ati ni andu arungathio ati amahete actually makuaga kwa njariria maga kurumirira makuaga hindi ciothe tondu no gwathikanagwo Ngai waga horo wa atiriri ati ona ndimuhete kirira kiu na ngamwimenyithia ri mutiga kunjigua mukirumirire o mundu ekaga uria we mwene ona ni wega uguo andu acio mahetwo mathani macio ni mamarumirire matiarumirire mathire o mundu na njira ciake no gikuo ri gikuo gitibatie gukorwo kuo gikuo kiari second option ya andu marikitie kwihia Ngai ndabangire gikuo ni andu mehirie gikuo gikirehwo no ngirora uria kiroko uria andu maroka maganite ri noguo kirare harehwo hakuhi hindi ya Nuhu Ngai akiuga ati ndikagiana na mundu wa thi ringi ni ndakinyi kunderia matuko make nginya miaka 120 tondu tani ni meguikaraga nginya 980 Methusela ni eguikara miaka 800 tuigua ni agire kahia na miaka 800 ahotagati atara akiumbitwo Ngai akiumbite mundu mwiri uyu ati ndurakura gukurari ubati wakura wagimara mwiri waku ukarelax ukaiganira na hau wakinya tondu wagimara ni wagia na hinya wa gwika maundu maria ubati ukorwo ugika mutiri wi musasana ri kamuti karamera idigati no ugakunje no wiki ati wagimara no ukunje no muti wakura ni uthio gakora ati wina migutha ati muti ukurite we no uria wina migutha ati muti ni wakura muno hingi andota kwihanda tareke tutiririre ugu mundu afati akura ngiini hinya aikare uguo riu ri reke tuthome umuthi he handu ngwenda guthie tuma haha uguo ndukarigo ni kindirari ihenya ni guthwo ni maundu no mothe ri mothe ni ma Ngai haya haha ndirenda tukwamba guthoma haria ha muico to njigua andu makiuga atiriri ati Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia no Ngai ndakenagio nginya ni gikuo kia mundu muthingu kai ungiagira ri Ngai ndaugite watia thogu na nyuko gatura matuko maingi uguo ni gikuo kiriko kingitura Ngai muno ni kia mundu mwihia kana ni kia mundu muthingu ni kia mundu muthingu into ni wehete kiraniro ati ndegukua no mundu mwihia ni amurite wehio gakua uguo kire Ngai igua ru ni mundu mwihia guko ni kuonanio ni ora no mundu muthingu Ngai ndendaga akue thomera ha Ezekiel 18 muhari uyu wa 32 Ezekiel 18 ni gukorwo Ezekiel 18:32 ni gukorwo ndikenaga ni undu wa gikuo kia mundu riria egukua ni gukorwo ndikenaga ni undu wa gikuo kia mundu riria egukua uguo niguo Mwathani Jehova oigite
tondu ucio wigarurei na ni mugutura muoyo. Ngai ndarĩ mũndũ akenagira agĩkua mwega kana mũru. Ngai ndarĩ mũndũ endaga akue. Ũguo tũrendwo tũbatie tũgarũrũke tuikare ũrĩa Ngai endaga tutũre. Gĩkuũ kĩehere na kĩriganĩre. Haya gĩũke ũthomere haha mũhari wa 21. Thomera haha mũhari wa 21. Hau 18 mũhari wa 21. Haya 18:21. No mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, ndarĩ hingo atagatũra muoyo, ũcio ndagakua. Mũhunjia rĩ athirĩrio kana nĩ njamba arĩire agĩũka agĩtwĩra atĩ nĩ gũkua kĩroho. Roho nĩ ũkuaga? Aca. Roho ĩ, roho ũngĩkua atĩa? Roho ndũkuaga, mwĩrĩ nĩguo ũkuaga. Ũguo Ngai akiuga ũcio ndagakua rĩ, arauga mwĩrĩ ũyũ wake ũkuaga rĩ, ũyũ wa nyama na thakame rĩ ndũgakua. Tondũ nĩagarũrũkĩte agaikara ta ũrĩa Ngai endaga. Ta ũrĩa Ngai endaga. Ta ũrĩa Ngai endaga. Ũguo gĩkuũ gĩũkaga tondũ andũ nĩ maregete kĩrĩra. Na tũrore na njĩra hũthũ. Ũmũthĩ andũ nĩ mararĩa nginya nyama cia ngũrwe. Andũ makanyua thubu wa mahĩndĩ ma ngamĩra. Atĩ thubu wa mahĩndĩ ma ngamĩra nĩ ũteithagia mahĩndĩ, anga wĩkaga. Ihĩndĩ rĩa ngamĩra no igananie na ihĩndĩ rĩa mũndũ? Ihĩndĩ rĩa ngamĩra no igananie na ihĩndĩ rĩa mũndũ? Aca, nyamũ ĩna ihĩndĩ rĩ na joint inya. Rĩna joint nyingĩ biũ. Ũngĩcoka ũnjĩre atĩ mũndũ anyue thubu wa ngamĩra ũmũteithie? Nĩguo wĩ cama. Ngai akugĩte ndũkanyue thubu wa ngamĩra, ndũkarĩe nyama cia ngamĩra, ndũkahutie kĩimba kĩa ngamĩra. Nĩkĩ? Ĩ tondũ ngamĩra ona yacokithia gumia tinja tũkuma hũngũ. Ũguo nĩ mũgiro. Ũguo mũndũ ũranyua thubu wa ngamĩra tiga kũhenio. Ũkũnyua wĩcirie nĩ wahona rũciũ rware. Na nĩ njĩrĩgĩte kwĩra andũ ũhoro wa ũrigitani mendaga tũrware tondũ matiendaga gũte customer. Abotige twambe tũcoke hau ha ngamĩra. Thubu wa ngamĩra ndũteithagia mũndũ. Ũkĩrĩ nginya mandacu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndũteithagia mũndũ. Okorwo nĩ arthritis wĩna cio nyua iria rĩa mbũri. Okorwo nĩ igua kahinya kau wagweta nĩ karora ĩ. Wambe weherie stress. Wambe weherie kĩ? Ndutire maũndũ aya ndareka practically ndiramaka. Wambe weherie stress. Okorwo hinya ũcio nĩ ũrora. Wambe weherie kĩ? Stress nĩ ũthũ ya ũndũ ũcio ya mbere. Weherie kĩ? Weherie stress. Ucoke ũrĩe ũhũne na ũrĩe irio njega. Wanyita? Ũrĩe ũhũne ũrĩ na ũrĩe irio kĩ? Irio njega. Rĩu ũkorwo wĩ mũritũ. Ũtiga gũkorwo na kĩmwĩrĩ kĩho kĩna maguta matarĩ na kũrĩa marĩ. Na maguta macio nĩ maroka nĩ kũrĩa indo njũru. Rĩu arĩ indo ici njũru rĩ mĩkiha ĩkahingara. Arĩ mĩbangi. Mũbangi ndũkambe kũrĩa. Ndũkambe kũrĩa mũbangi. Ndakambe kũrĩa mũbangi. Ndakambe kũrĩa mũbangi. Kĩrĩa rĩrĩa nĩ tũrĩũkana nĩ tũrĩ imwe. By the way ndũke ũtwĩre ũhoro wa mĩtĩ ya gĩthaka ĩndĩ wengĩ. Nĩ tũrĩrora ũhoro ũcio. No rĩu ĩ twahota kwĩrĩra andũ nĩ tarĩu he mũndũ ũrenda kũrĩa atĩ tondũ hinya wa ũndũrũme nĩ ũkunderete na ndĩrenda kũhũthĩra kwene. Ndũke twambe tũthondeke mũndũ ũyũ acoke ambe amenye abatiĩ kũũtwara kũ. By the way. Tondũ nginya hinya ũcio nĩ ũthiraga nĩ mũrũro. Ngai ndangĩtĩkĩra atĩ ũtuĩke ndegwa ya ndũki atĩ wĩ gũkũ wĩ kũrĩa. Nĩ ũgũthimĩrwo. Koguo mũndũ ambe erore nĩkĩ gĩtũmĩte hinya ndarĩ naguo. Tokorwo nĩ mũrũro ndwambe ũcoke gwaku. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ ũthiĩ ũcũne thani ĩna mata mene ucoke unjire ati ndukugĩa ngai ni ukugĩa ngai uguo mundu ni amenyere kurira thani yake ngai njire riu ri haha ngai akurire atiriri ndukarie ngurwe na ningwenda wike research mundu othe uriaga ngurwe aikaraga thia gatinda agika ugiti-ini ni tugunyo twetagwo pinworm ni amutinda makirwo atiriri ati wewe unatembea kwa barabara hata ni aibu juu naweka mkono mfuko ya nyuma kujikuna matiethoaga ati niki ona angiheo dawa iriku tutingithira ni ambe atige ni agarure kiria araria ni gakurwe mundu uria ngurwe atwire na pinworm ciumaga ku nyama-ini ya ngurwe
Ikirugirwo. Nguruwe no ngimiruga thikũ 5. Ndingĩhĩa. Ndĩngĩhĩa. Ndingĩhĩa nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe ndĩhĩaga. Kabugu itarĩaga. Na nyama ya nguruwe ĩkorwo na mĩrimũ 1000 nguruwe ĩhonu. Nguruwe ĩtarĩ na homa ndĩraita kĩmira, nguruwe nĩ healthy nginya nĩ noru ĩna mĩrimũ 1000 kuĩte. Mĩrimũ harmful harĩ mũndũ. Tondũ nyama ya nguruwe kana DNA ya nguruwe nĩ DNA easily compatible na DNA ya mũndũ. Wanyita nikio ũngĩtema haha no wĩkĩrwo karũa ka nguruwe kanyitane na mwĩrĩ waku na ndũka reject na gakũre ũkorwo wĩ mũndũ gakũrwe. Nikio rĩgwa mũndũ nĩathondekerwo nguruwe na nyama ya nguruwe. Ũguo mũrimũ wĩ nguruwe-inĩ gũkũingĩra nĩ ũhũthũ mũno gũkĩra mũrimũ wĩ ng'ombe-inĩ. Wanyita tume hau. Nguruwe ĩno wĩrirwo nĩ Ngai ndũkarĩe ĩthiĩte ũguo na bararĩ ĩthiĩ ĩrĩe kĩndũ kĩũru. Ona ndĩngĩathimũra gĩthiaga gĩgathĩo waste ĩrĩa ĩngĩũraga nguruwe ĩgatuĩka maguta. Nguruwe ĩgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩkĩo nguruwe muga ĩrugaga na mayo. No ng'ombe ĩngĩrĩa ndararĩki kana ĩrĩe ndinoho, ng'ombe ĩyo thutha wa ndagĩka ta 35 ũguo ĩkoragwo thĩ. Ĩkoragwo ĩringĩte thĩ na ũhoro wa ng'ombe ĩyo ũgathira. Nĩkĩ? Tondũ nda yayo yũmbĩtwo kĩndũ ta kĩu kĩingĩre ĩkue. Na nĩkĩo rĩo ndũkarĩe nyamũ ya gũkua. Tondũ no ĩkorwo ĩragirwo nĩ kĩndũ ta kĩu na ũrogi wakĩo wĩ thakame-inĩ ũrĩanĩrie. Ũguo nĩkĩo rero ũrĩ indo ici cirĩaga indo iria we ũngĩrĩa na ndũkue. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ wathi kũrĩa kĩndũ kĩrĩaga kĩndũ we ũtangĩrĩa nĩkĩ? Na we uga no atĩ Ngai nĩeheririe indo iria ciarĩ mũgiro ndũrĩe njagathi. Ndũrĩe kĩmbu basi. Marĩaga. Nĩ marĩe. Matirĩaga nĩ marĩe. No ndenda ningĩ wĩke research ingĩ. Andũ arĩa marĩa tũindo tũu twĩ mũgiro argument ciao nĩ irĩ ũrimũ. Mũkĩagiu na mũndũ ũcio nĩ ũrĩ gobuthi keho. Caina makĩrĩaga nĩguo matongire. Mũcaina rĩ no mũthi mũkaria nake atĩ mũgĩe ndereti mũkararanie. Mũndũ ũcio nginya kũgambata nyoni agĩkayũrũrũka. Mũtingĩiguana. Mũtingĩ debate mũgĩe na agreement mũkararanĩtie. Nĩ ũndũ wa indo iria arĩaga. Kĩrĩa tondũ tũrarĩa kĩndũ tũgirĩtio gĩgatũrĩa gĩgatũraga. Nĩ wanyita? Wero nĩ Ngai atĩrĩrĩ mũndũ agĩe na mũka wake. Ũguo mĩrimũ yanyu ya UTI thĩ mũtigũikara nayo kwanyu. Ona mũtingĩgĩa tondũ nĩ ona ĩrauma kwa mbere. No rĩu haha mũthirũrũkano ũyũ rĩ ngoka ngataha mũrimũ haha ngataha harĩa ngatwara harĩa mũrimũ ũcio ndagĩka yo nginya nĩ mũrimũ ũtarĩ na rĩtwa. Ona ndũngĩmenyeka mũndũ angĩturĩci ndangĩmenya umire nakũ. No gũtangĩrĩ ũguo nĩ mũngĩrwarire. Ũguo gĩkuũ kĩrehagwo nĩ ũmaramari na ng'ombe twarĩ ng'ombe takĩrĩaga nyeki. Ng'ombe tũtakĩrĩaga nyeki ithuĩ. Nyeki ũngĩrĩa ndũngĩkua kĩndũ ũngĩ kana kũmunyũka magego. Na nĩkĩo ng'ombe na mbũri nyamũ iria irĩaga nyeki ikorwo ciĩkĩrĩtwo magego maraihu kanua o ũrĩa rĩarĩa rĩenjeka rĩthia rĩraihĩte. Nĩkĩo gĩkĩu kiuga mbũri yako ndĩroragwo magego. Ndĩroragwo magego nĩkĩ? Ndũkamenya nĩ ngũrũ nginya ha. Tondũ ũkũrũ wa nyamũ icio menyekaga na kĩ? Na magego tondũ nĩ kuga nĩ rĩte nyeki ihinda-inĩ. Nyeki nĩ rĩ kemiko yenjaga magego. Ũguo ikaheo kĩ? Magego maraihu matarathira. No nyeki ĩngĩkinya nda ndĩrĩ na thĩna nĩ irio. Thĩna nĩ haha magego-inĩ nĩ gũkũmunya magego. Wanyita? No nyeki. Na niĩ he mũthuri njũĩ warĩaga nyeki. Tũnyeki tũrĩa atenagia. Tũnyeki we agatinia tũnyeki na nyamũ iria ũranjĩra mĩcege. Mĩcege ĩyo na indo ta ĩtagwo atĩa karia kaka ka mbũkũ. Agatukania ciothe igatuĩka mboga. Akarĩa. Mũthuri ũcio akuire na mĩaka 130. Nĩ akuire nĩ kũrĩa nyeki? Ndakuire nĩ kũrĩa nyeki. Haya rĩu tũke haha. Tũrore kĩndũ nyamũ ĩngĩ ĩrĩaga tuone kana we ũngĩrĩa ndũngĩkua. Tondũ andũ marauga indo ciothe nĩ irio Haya ũngiuma haha ũthiĩ ũnyite kĩndũ ta nyoka. Uge ũrenda kũrĩa nyoka. Ũnyite kombura ũmĩtinangie ũmĩkĩre riko ũrĩe. Venom yayo ndĩgũkũraga. Na arĩa marĩaga nĩ kũrutwo ĩrutagwo. Nĩo mena ujuzi nĩ marĩ na wara wa kũruta. Nyamũ ĩyo. Na nĩ moĩ nyoka iria ikũrĩo na iria citarĩ nayo. Kuo nĩ marĩ wara wao wa kũruta. Na venom ĩyo githĩ ndĩthondekaga ndawa? Ĩthondekaga anti venom. Mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Warumwo nĩ nyoka ndũngĩthondekwo na thumu wa mbĩa.
urogoragwo na urogi wa mbia matamanyoka no mathondekaga kurumwo ni nyoka no ni gukiri mimero ria mundu angirigitha kurumitwo ni nyoka okay ugu me waganu witu umuthi uyu nie ngakira ngona atiriri kiria kiraria ri ni kweruha ngameria ndawa cia kwiruta rangi ngauma kuhana muthungu muyo njeruhite hana ngurwe ugu nderuha ndikagia cancer Rogie. Nĩ ngũgĩa tondũ ndirĩ na melanin na ndirahĩa nĩ riũa. Ũguo waganu wakwa nĩ wanjũraga. Ũguo andũ makuaga nĩ kũremera kĩrĩra. Nĩ kũrega kĩrĩra nĩkuo gũtũmaga andũ makue. Ũguo andũ mangĩigua kĩrĩra matingĩcoka gũkua rĩngĩ. Kĩu tu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũmũthĩ andũ makue. Reke tuone kĩĩranĩro kĩu kĩngĩ. Kĩa andũ marĩkia kũigua gũgathiĩ atĩa. Tathomera haha nĩ Isaia 65 nyenda ũthomere rĩrĩ haha kwa G19 ũikũrũkie ũguo hothe. Aya Isaia 65 twambĩrĩrie 19 niĩ ona niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu ona ngenagĩre andũ akwa na kĩo kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo thĩinĩ warĩo onarĩ ona kana mũgambo wa mũndũ ũgũita maithori kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rũĩ rwa matukũ rũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rũĩ rwa matukũ manyinyi onarĩ rũĩ rwa matukũ manyinyi onarĩ ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make nĩ gũkorwo kana gagakua geka mĩaka 100 na mũndũ mwĩhia ona angĩgakinyia mĩaka 100 akonwo ta arĩ kũrumwo arumĩtwo nao nĩ magakaga nyũmba na macitũre na makahanda mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo matigaka nyũmba na icokage gũtũrwo nĩ andũ angĩ ona kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana ũguo noguo matukũ ma mũndũ ma andũ akwa makaigana nao andũ akwa arĩa athure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya matikaruta wĩra wa tũhũ ona kana maciare ciana igũcoka gũkua nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũrathime nĩ Jehova onacio ciana ciao igatũranagia hamwe nao na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩtarĩ nĩ ngamacokeria ũhoro ningĩ o makĩaragia nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũbatie hĩndĩ ĩyo njũĩ na kagondu ikarĩaga nyeki hamwe naguo mũrĩithi mũrũthi ũrĩage rũa rwa ngano o ta ndegwa na tĩri nĩguo ũgatuĩka irio cia nyamũ ya thĩ gũtikageranwo ngero ona kana kũninanwo kũu guothe kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩnene kĩrĩa kĩamũre ũguo nĩguo Jehova ekuga. Aya rĩu rĩu hena andũ magakua na mĩaka 100 andũ mamona makauga athĩa tĩ nĩ kũrumwo marumĩtwo acio aganu agakua na mĩaka 100 rĩmwe no mũndũ amuona akauga nĩ kũrumwo arumĩtwo na no igua agĩkua mĩaka 100 rĩmwe aretwo kĩ gakenge atĩ he gakenge karatũtigire nĩ mũthuri wa mĩaka 100 rĩmwe no arĩa Ngai magaciaraga ciana itegũcoka gũkua ũguo gĩkuũ nĩ gĩkeherio rĩu angĩkorwo mũndũ ũyũ mwaganu akuona mĩaka 100 etwo gakenge ye ũyũ ũtarakua ena mĩaka 100 kĩ ĩtukwa nĩ hĩndĩ rĩu ona ndarĩ aranji kũmĩrĩria mwĩrĩ ũguo kwerwo atĩ nĩ makahanda mĩgũnda makahana mĩtĩ na makahandaga irio mĩgũnda na magacirĩa ũmũthĩ ithe mũndũ ahandaga cikĩgethwo agakua Ngai ona nyũmba mũndũ ndaraka nyũmba mũthenya ũrĩa ararĩka agakua akaringa thĩ na tuonete ũguo mũno na ndakaga kũmĩtonya no kwa atĩ nĩ magaka nyũmba
maciture na nĩ magatura monaga ciana ciao na cio ciana ciao igatura uguo nĩ kuga atia gikuo niki no kiehere andu mangithinga macoke njira-ini uthamaki wa Ngai woka niguo roka kweheria gikuo na to gikuo thiini wa andu ni ngina nyamu nikio rero ati njui nĩ ngui ya gĩthaka ĩtagwo mbawa matu mahana mabakũri ũũ nĩyo ti nine ti nine nĩ ngui ciakwa ithecetwo macindano ikagũrũka mbawa rĩ nĩ ngui njũru mũno tondũ nĩcio wild dogs nĩ njũru takĩ na ticio jackals ticio jackals icio citagwo wild dog nĩ ikagarũrũka itige kũrĩaga nyamũ iria ingĩ ikarĩa nyeki koguo na nyamũ itigakua itikarĩagwo rĩngĩ mũrũthi naguo nĩ ũkagarũrũka utige kũrĩa nyamũ ũkarĩaga mahuti ta ndegwa citigũkĩingĩha mũno ona cingĩingĩha kĩrathimo kĩa Ngai nĩ atĩ o ũrĩa mũkaingĩha noguo thĩ ĩkaramania na inyuĩ ko nĩyo yaramaga thĩ nĩyo ĩbatiĩ kwarama nĩ gũtiga yatigire ma nĩ kunderaga nĩ ũndũ wa ũremi witũ nĩ kunderaga nĩkĩo ũiguaga nĩ magayanire tũcunjĩ twa mĩgũnda tũgĩthira uguo korwo twathĩka ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkũhona kĩrathimo kĩu kĩngĩ gĩkorwo kĩarĩtio nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya mũndũ agakoragwo atĩ ararĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa arutĩte wĩra na kĩo mũndũ akarĩaga tondũ Ngai nĩ endete mũndũ eke athĩa arĩe tondũ harĩ ũrathi wĩ thĩinĩ wa Isaia ugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya na nĩ ngũrwo harĩ ũrĩ nĩgetha tũthome atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya mũndũ akarĩithia mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ no nĩ ũndũ wa iria kũingĩha mũrĩage ngorono nĩ mbata nĩguo ĩ goro rĩu hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo ĩ nyingĩ atĩ nĩyo gĩtheri uguo nĩgetha tũhone tũrabatara gwĩka atĩa nĩgetha gĩkuo gĩthire na andũ mathomaga thĩinĩ mũheni andũ nĩ megũthiĩ gũthomera thĩinĩ wa Ayubu harĩa Ayubu augaga atĩ mũndũ wothe mũciari nĩ mũtumia no nginya akue ũcio nĩ Ayubu ũrarĩ na arĩ na stress arĩ na depression nĩ kũrwara andũ magatiga gũkuoti mũndũ wĩrarĩ na depression atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ augaga akĩrĩ mũrata wake yarĩ mũrata wa Ngai no ndĩ ona akĩrĩ na stress ihinda-inĩ rĩu ũguo aragia kuma stress-inĩ ciake aragia kuma ruo-inĩ rwake nĩ wanyita ta rĩu rĩ nĩgetha andũ manyite nĩkĩ ndĩrauga mũndũ ũyũ gwĩtwo mũthamaki wetagwo Hezekia akĩreherwo ndũmĩrĩri mũthamaki banga nyũmba yaku nĩ ũgũkua na ũmenye ndarĩ na nyũmba ya gũbanga tondũ ndaciarĩte ũguo abangaga mũtumia abangaga mũtumia amũtige nĩ watigaga amwarĩra gĩũthi amwĩre rĩu gũthiago arĩ ebangi ũguo augĩre andũ ũhoro augĩre nĩguo gũthiĩ angĩamũneire brother yake amugĩre ũhoro ahurũke nĩwona akĩnyitwo nĩ stress agĩthiĩ kũhoya ũrĩa andũ mũthĩ mahoya akĩra Ngai atĩrĩ Ngai ndũrona kaũndũ nĩ ndeka akamba akimagwo nĩ ngoro Ngai agĩkiuga atĩrĩ thiĩ ũmwe ndamuongerera mĩaka kĩ 15 ko kumwo nĩ ngoro kwarĩ kwega gwake ndũhorere tu nĩ gĩgũthiĩ atĩ ongererwo ti kabata angĩongereirwo mĩaka ĩyo 15 athũkire makĩũranwo na Ngai nginya agĩũka Ngai akĩmwĩra atĩrĩ ciana ciaku icio waciara nĩ igatahwo ithi igatuo Ayunani agũtungataga mũthamaki wa kũngĩ kuga mũyunani nĩ kuga mũndũ mũhakũre akiuga okorwo niĩ nĩ ngakua na thayũ hatikĩrĩ na thĩna mũndũ ũcio na hakiri ndarĩ na hakiri ũira wa Ngai akĩongagĩrĩrwo mĩaka yake tondũ ongereirwo aciara ciana iria ciarire cioka cihakũrwo egũciaraga ciake Ngai uguo nĩ by the way hau hena stress nyingĩ ona gũkĩra rĩrĩa ume iki uguo harĩ na bata ongererwo mĩaka uguo ona Ayubu aragio uguo na depression nĩkĩo mũndũ abatie maũndũ-inĩ marĩa ũragerera tiga gũthiĩ kũhoya Ngai na stress ndũgathiĩ gũtwarĩra Ngai stress ciaku tulia horera hanini wambe wĩyũrie kĩũria ũndũ ũyũ ũroka nĩkĩ batie gwĩka atĩ ũndũ-inĩ ta ũyũ tondũ mũndũ areka ũguo ũkahũrĩrwo waganu waku ũgathiĩ kũnegenia Ngai nĩ kũhũrwo rĩngĩ tondũ nginya wĩndũrĩka nĩ ta mũndũ oke acine gwaku nyũmba arĩkia gũcina wathi kũmũria nĩkĩ wanjinĩra nyũmba orage ng'ombe yaku atĩ nĩ gũkuonia thĩna harĩa ũrĩ
muno muiguane uguo gukua ri Ayubu akiaria horo wa gukua ati mundu othe muciane mutumia no nginya akue ni kuona arora ni akinyire kari kindigiti thito gukua ndigikue agiwa mundu othe muciane mutumia no nginya akia no nginya akue Jesu we mwene to no araria ndeto eno Jesu aroiga atia to Jesu nake ni araria horo ucio akauga ati weri no mwate uria umite iguru umite kwi Ngai ati nake uria wothe uriaga ucio ndagakuna ni ona tukomba guthoma ibuku riria andu moyo moyo twambe tuthome riri twambe tuthome haha John 3:16 o riria tuthomaga ni tuthome kuma Sunday school ni mutinyitane kiriro iga okay Johana 3 tuthome 16 amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia no ajie hau iguru tuigwe kithina uma ku twambiririe ku imwe no ajie ajie ta 14 hau hari arorio mundu egwika atio ne muoyo atareke twambirie veni ndakwira atiriri oma twaragia uria tuwi na tukoimbura uria tuyoneire na inyuĩ mukarega uira witu ndakimwira maundu ma guku thi na mwaga gwitikia mwetikia atia ingimwira maundu ma na iguru uguo merwo maundu ma guku thi kwirwo mundu ati uhoro wa muoyo wa tene na tene ri macio ti maundu ma matuni ni maundu ma guku thi thii na mbere na gutire mundu uri wambata iguru tiga o uria waikurukire akiuma iguru aya ke njokere haha na inyuĩ mukarega uira witu ndakimwira maundu ma guku thi na mwaga gwitikia mwetikia atia ingimwira maundu ma iguru na gutire mundu uri ambata iguru tiga o uria waikurukire akiuma iguru niwe muru wa mundu uria uturaga iguru na ta uria Musa ahaicirie nyamu ya thi iguru weru-ini noguo muru wa mundu ena bata ahaicio iguru nigetha mundu wothe wetikirie agie na muoyo wa tene na tene thiini wakwa we amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni amurutire muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene icio ni ndeto cia guku thi araheana muoyo wa tene na tene ugu muoyo wa tene na tene ndurathio iguru uraheanwo guku thi andu makorwo meki me muoyo andu matarakua niguo he handu wa twathoma hau wi tigutire mundu uri wambata tiga uria umite iguru Elija na Enoko matagithiaga kuria Ngai aikaraga mathire ku kuria maroho ma andu aria thiku mathiaga niguo mambatire magithi nikuo mathire niguo makoragwo nginya thaa ici ni akiri kuo mari ngina Ibrahimu utangigithi gituro-ini kia Ngai kuria Ngai ari ku atakiri kwanyu kai ngurie ri Ibrahimu na twiragwo ikaraga githuri-ini tugaikara githuri-ini kia Ibrahimu na Ngai ni no ati githuri-ini Ngai ni ari githuri Jesu arakiuga Ngai ni roho ni gatanyonia githuri kia roho gigiko kihana ati tondu Ngai Ibrahimu kihana ta giakwa tondu mundu na kiari mundu kia Ngai kihana ati na niho tugaikara ni Ngai Ibrahimu no tikia guika githuri-ini gia Ibrahimu ni atiriri muraikara thamaki ni ugairwo Ibrahimu ni na nikio hoka thi na toni ni ndigagwo andu aya makiragwo matigathi kurua magaikara githuri-ini kiao ngariuka na Ibrahimu ni agaikarania na ihi nawe ni muruu Ibrahimu agagikara githindwo gwa ningiti githuri ni ndeciragia tukaiganira o ithuothe kiarambio ni Ngai ndagakinogaga mwana akahotaga kuhihia ni uria mumuhatikire githuri kwa githuri-ini ni takuga ati ukiuga atiriri ciana ciakwa cikaraga githuri-ini giakwa niguo tuikaraga nao mwago-ini wa gwakwa wow utugi-ini wa gwakwa ku ni kuo tuikaraga no ti ati ciana riu gugitika ati marakoma wathaka na jeci no the komeire githuri kia mundu umwe ona no ahote kuhihia ni ndeciragia ni gukwaramio gikarama riu kingiiga no na literally ti literal ucio ni urathi haya thomera ha Johana 6 kengure ni kwanjia ha thomera ha kwanjia 33
Johana ithathatũ kwanjĩrĩria kĩ 33 ĩna gũkũ ĩno aya Johana 6 kwambĩrĩria 33 amurĩ mũgate wa Ngai no ũrĩa ũikũrũkaga umĩte igũrũ ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo na magĩkĩmwĩra umĩte igũrũ ũgekagĩra nao makĩmwĩra mũthuri ũyũ tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe nake Jesũ akĩmera atĩrĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota na nĩ ndamwĩrĩire atĩ kũnyona mũnyonete na mũtiĩtĩkĩtie arĩa othe ithe witũ ahete no magoka kũrĩ niĩ na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndingĩmũingata ona atĩa amurĩ ndiumĩte igũrũ ngoka gwĩka ũrĩa ngwenda niĩ mwene no ũrĩa ekwenda ũrĩa wandekirie na ũrĩa ekwenda ũcio wandekirie nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ arĩa othe ahete ndigate ona ũmwe no ndĩmariũkie mũthenya wa kũrigĩrĩria amu ũrĩa aba ekwenda nĩ atĩrĩ atĩ mũndũ o wothe ũrorete mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene na niĩ nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria koguo nĩ agakorwo akuĩte ũrĩa ũgakorwo akuĩte nĩ akariũkio mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩ wanyita mũndũ ariũkio rĩ agathi matu-inĩ kana agathikũ haya tume hau tuthiĩ na no igua hau nĩ arĩrĩria arĩa magakorwo makuĩte haya ndĩrenda tũthome ha kwanjia 48 thomera haha ona anjia na 46 46 na tiete aya Johana 6 kwambĩrĩria 46 na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona ithe witũ tiga ũrĩa umĩte kwĩ Ngai ũcio nĩonete ithe witũ ndamwĩra atĩrĩ o ma mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene nĩ niĩ mũgate wa muoyo maithe manyu ma tene marĩaga irio icio cietagwo mana me werũ-inĩ no nĩ makuire ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua kinyia hau uguo arĩa marire mũgate ũrĩa wa werũ-inĩ nĩ makuire makuire spiritual kana makuire iko spiritual kana iko physical etimire yo yakuire no nĩguo mũgate ũyũ umĩte igũrũ rĩ ũrĩa ũkaũrĩa ndagakua tao o makuire atĩa makuire physically uguo rĩo kũrĩa mũgate ũcio mũthĩ nĩ egũkua tondũ ũnyite harĩa rũgongo ugire atĩ nĩ akamũriũkia matukũ marĩkũ ma mũico na tondũ mũgate ũyũ matukũ ma mũico nĩguo ũgoka ũmenyithanio kũna nĩguo kĩrĩ arĩa mekũrĩa matukũ ma mũico nĩ megũkua nĩgetha mariũkio nĩ kiugo matigũkua ta maithe manyu marĩa makuĩrĩire kĩ werũ-inĩ no mũgate ũyũ wa muoyo nĩ kĩ nĩ kĩrĩra tondũ ũngĩririkana harĩa Johana 3:16 rĩ atĩ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta atĩ agĩka atĩa akaruta kana akĩruta already nĩ arutĩte ũguo Jesũ arutĩirwo mũtharaba-inĩ kana arutĩtwo tene na nĩkĩo kũgũrĩrio yugaga arutĩtwo thĩ ĩtarĩ yombwo kĩrĩra Ngai akĩharĩrĩirie thĩ ĩtarĩ yombwo nĩgetha arĩa magagĩtĩkĩra magatũra kĩ magatũra tene na tene uguo aya Jesũ arahe ũhoro haha arĩa mamũiguire hĩndĩ ĩyo magĩkua rĩ mahinda-inĩ marĩa magoka ma mũico nĩguo makariũkio magĩe hamwe na arĩa matageka atĩa matagakua hĩndĩ ĩyo uguo kwĩna andũ mategũkua haya tũthi kũguũrĩrio kũguũrĩrio nĩ ha nguonio ro rĩu thĩinĩ wa kũguũrĩrio gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũ tathomera haha kwanjia 4 haya kũguũrĩrio 20 that is Revelation 20 kuma 4 nĩguo haya kũguũrĩrio 20 kuma 4 ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene nao magĩcikarĩra
na makiheo hinya wa gutwira andu matwiro ngiona ningi maroho ma aria manatinio mitwe ni undu wa uira wa Jesu na ni undu wa uhoro wa Ngai na ma aria maregaga kuinamirira nyamu iria ona muhianano uria wayo na makiraga gwikirwo ruoro mathithi mao na moko mao na magicoka muoyo magitura mathamakaga hamwe na Kristo miaka 1000 andu aria angi akuo matigana gucoka muoyo kinya miaka iyo 1000 yathira kou nikuo kuriuka kuria kwa mbere gukena na gutherari ni uria ugwataniire kuriuka kou kwa mbere acio ri gikuo kiria gukua kuria gwa keri gutire na hinya kumeke undu ona uriku no riri magatuika athinjiri Ngai ona Kristo na mathamakage hamwe nake miaka 1000 uguo miaka ino 1000 kianjia ri aria magakorwo muoyo ni magakua nikio igwa Jesu aria scenario cigana 2 ciaria mekuigua horo umaturie muoyo mage gucama gikuo na aria scenario ya mbere andu maiguire horo hindi no rauheana makua tondu ihinda tire kinyu ri horo ucio kuhingio acio ni makariukio na ndio ya maturanirwo na aria magakorwo no anyita uguo injiri no heanagwo ati andu magambio hua kirugu ati kimutware matu-ini ni uguruki rapture igakorwo iki rapture ya guthiku rapture ri no kirikaniro kirauga eri magakorwo magithia ngano umwe akuo kahora hau ni Jesu ugaga mugatauririrwo mekwenda kingiriki hoigaga atiriri ati andu aria magakorwo njira-ini uria we atuike acknowledged ucio ngi agwo athiku kana eherio uguo rapture gakua mundu mwaganu kana muthingu mwaganu uria we atuike acknowledged kana akuranwo uria we the right one shall be acknowledged mutoragirwo mabuku mayo uria mekwenda rugama nitugatunga Jesu riera-ini mwina u muthiku aya tareke ngurie kiti hindi ria ngukaga unginyonire undu ungi ungiukire tucoke kuria ngumite kana ungiukire tuke na inyu muratunga Jesu mugacoka mugathiko reke tugie na gutaukwo haha ithuothe tondu riri mandiko ma no tuthomaga kirekaniro-ini giki ati eri ni magakorwo magithie umwe akuo uri ungi atigwo eri ni magakorwo magithia ngano umwe akuo uri ungi atigwo eri ni magakorwo metoro umwe akuo uri ungi atigwo mathie matunge Jesu rienda na literally tuonagio uria ati gugakorwo kwina kihana thakame nyingi tondu riri thikiriria utahumburitie tariu ni tuge twithika rodi tukite ihenya igana nona wi super highway ngari yakwa thiete igana yaku thiete igana we woiwo ko ngari yaku kumitiga igithie igana na tondu na control iguka inguthe thakame itike no ri ungitaguo gakorwo no wega kuria maundu ma tondu niguo tumoirikera ri analysis ihana comedy no ni utwiragwo Mathayo 24:40 tondu riri angikorwo ngari yakwa nguthiete igana na yaku no woiwo ri ndakuona riera-ini no ikuringire igukuringa ta bomu na hena ungi wi thutha wakwa nake ni oiwo riu ngari yorioki ti nie ndirangi gukiguthwo ngukiuma ngari-ini toria tuma githii-ini kia ngano ati ngona Jesu harurukite Jesu wakwa ndengere ndimutunge ndimuhimbirie umutunge mucoke muthi kana ukumutunga muke ni muyuragia kiuria kiu ungitunga mundu ri mubatie muthi kuria uma kana mubatie muke taingi kuhuria thimu ngwire kiti haro ndi ha uguo hana ndunga ungiuka riu ngwe tuthie kana no ngikurira kiugo kiganginyira ukatucemanie no riu nyu muratunga Jesu mucoke muthi na ku haya tambe uthome hau na gutunga kuria kirikaniro-ini haya Mathayo Mathayo 25 24 muhari wa 40 24:40
Okay, Mathayo 24, Matthew 24:40. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arũme erĩ magakorwo mũgũnda, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Atumia erĩ magakorwo magĩthĩa gĩthĩi-inĩ, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Nĩ ũndũ ũcio wĩhũgagei, nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa mwathani wanyu agoka. Ĩndĩ mũthenya menyai ũũ, atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa iria mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Nĩ ũndũ ũcio ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie, nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka thaa iria mũtegereirie. Haya gĩthikĩrĩrie haha. Kĩngiriki kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo kiumũrĩrwo atĩ nĩ akoywo athio nake rĩ, nĩ kiugo pararamfano. Na kiugo kiugo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, to admit, acknowledge. Nĩ wanyita? Kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo atĩ ũcio ũngĩ nĩ agatigwo rĩ, nĩ kiugo epietai, na kiugo kiu nĩ kuuga to send away. To send away. Haya. Ũguo nĩguo mũtaũrĩirwo. Ũguo ũmwe rĩ nĩ agatuĩka admitted kana acknowledged, nake ũcio ũngĩ nĩ agatuĩka sent away. To where? Yeherio gũkũ thĩ. Athiĩ kũ? Yoragwo. Oragwo agathiĩ kũ? Agathiĩ kwa Ngoma eterere ituĩro rĩkinye, tondũ hau ituĩro rĩtirĩ rĩroka. Angĩgatuĩrwo agathiĩ kũ? Gwa Saitani? Atuĩrwo, Saitani ndarĩ kũndũ gwake. Na agathiĩ kũ? Atuĩrwo rĩ, Ngai he kũrĩa akoragwo amathagathageire akamaherithĩria. Ngai kana Saitani? Ngai, ona Saitani akĩrĩ victim wa kũherithio. Oh. Kaĩ captain wa njera ndakoragwo muohe njera ĩyo. Rangiuma. Arabu. No nĩ captain e free. E free no aume nja, no athike orwenda. Captain? Ĩni. Mũbungwo. Athike orwenda. Captain wa mũbungwo. Captain rĩ, njera captain arakoragwo e muohwo ta inyuĩ. No tondũ okire tene nĩwe mũroraga. No ndũ aramũrora. Onake kai no harĩa ndo-inĩ. Ndangĩthiĩ thoko. Na ndangĩrĩenda nĩ eterere thaa cia kũrĩa. Thomera thaburi 37 mũhari wa 9 na 10 nĩgetha ũnyite nĩkĩ kĩrathi na mbere. Tondũ haha niho Jesu ararĩrĩria handũ hau. Thĩinĩ wa Mathayo 24:40 Jesu ararĩrĩria haha. Mathayo ĩno nĩ thaburi. Thaburi 37 9 na 10. Thaburi 37 9 na 10. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'urio makang'urio, nao andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo ũkavara wega gĩikaro kĩu gĩake na ndangĩkorwo ho. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ. Angĩkorwo ndangĩkorwo ho nĩ kuga no kuirwo. Nĩ ũcio mwĩhia. Ĩni, tondũ harĩ ũrĩa mũthingu nĩ aracũthia kũrĩa haiya. Producer tondũ araikia maramari kathire kũ. Haiya. Kai athamire. Nginya mũciĩ wake itarakĩwona harĩa. Gwacokire ũgĩtuĩka atĩ ũrĩa mũthingu nĩwe ũgathiĩ mwaganu atigwo gũkũ. Ĩni akĩherithio. Akĩherithio atĩ na nĩ waigua aratigwo agĩthĩa mũtu. Ĩtigwo Biblia yanyu ĩroiga. Aratigwo agĩthĩa. Ũrĩa nake ũgũthiaga thabarĩ aratigwo agĩthiĩ thabarĩ. Ũyũ watigwo agĩthĩa mũtu no watigwo agĩthiĩ thabarĩ. Ĩtio mekũmwetha mamwage. Ũguo story ĩyo ĩkagarũranio. No thaburi nĩ ĩratwĩra wega gũgathiĩ atĩa. Na Jesu ara paraphrase thaburi ĩrĩkũ? Thaburi ĩyo. Atĩ mũndũ mwaganu nĩwe mũkaga, ũgera ikũre haiyaiya. Mũthuri ũyũ wakĩte kĩnyũmba kĩnene haha rĩ kathire kũ? Ũkageri kũmũtuĩria ũkahũra thimũ. Haro. Mũthuri ũyũ wakĩte kĩnyũmba hakuhĩ na gwitũ rĩ. Nĩmũmuonaga na kũu kwanyu. Wĩra wa kaba. Ũkerwo ca. Ona gũkũ ndaroneka. Nĩ wanyita. Ũkamenya nĩ athire. Ũcio nĩ eheririo. Wĩ. Ũguo rĩ, aya matigwo nĩ megũcoka makue. Matigũcoka makue. Nĩo maragaya thĩ na Kristo. Ĩni. Nĩo maragaya thĩ. Na nĩo harĩa merirwo makahandaga na makare. Nĩo merirwo magacĩraga ciana itegũcoka gũkua. Koguo tũtigane na mahoya maya tũhoyaga ndũkanandige Ngai ũkĩgĩra kanitha.
uragirwo twarwo ku na turi kwa kwariria kiugo kanitha tondu kiugo kanitha ni kiugo muhunjia Kĩngiriki kiugo kanitha ni kiugo ecclesia na kiria kiugo kiu nikio kihuthagirwo thiini wa ibuku ria muhunjia muhumbiri nikio ritagwo na githungu Ecclesiasticus mukauga Ecclesiastes nari hinya kinya uhoro wa muhunjia no anyita uguo mukanitha ri kanitha ti kanyumba kinyumba kiu na ritwa ria kio ni ritwa riuru muno tondu gitagwo basilica basilica ni kuga government thirikari Holy Basilica ni akiketwo Holy Family Basilica Holy Family ni ya irikuri horo wa family ciho niwe ne thirikari iyo Holy Family Basilica uguo makaya kumuturira ritwa Basilica no ringitaro ni kuga Holy Family Government tondu kiugo kiu kiumite kiugo ki Basilei Basilei ni government Basilica ni tapari ni tabunge taru bunge ni tufati gwitagwo Basilica Basilia iriki mathakaga nake makaya kumutaurira ni kendi mwire ndeto iria ndie njigua nginya ngainaina riu gwika uguo kiti utiga gucoka kuinaina tondu imono nicio ciitikitie nginya ikainaina ndu gacoke kuinaina we waigua gathika no menya wina haro kiti taki weke gitu kuringa rucini umwe we ungiringo iringo uguo wethwo wagwo ta andu acio raigua tondu oigua ndeto first hand itari nginyire kirwo kanyamu-ini kari andu merorere bioko ci riu haria video ni we ni guthagumia taroro horo ucio ti ucoka kuinaina horo ucio we ici ni ndegu mitheko gutiga gutheka ici ni ndegu mitheko tondu kwina ugwati ni ngwitikania nawe horo ucio kwina ugwati ndio kwihinde ithiru na hindi ya kahindi meruka niko gaka riu tu hindi ya kahindi meruka no kahindi ka meruka ndungiringo ngundi koime ni uguo we kahindi wa meria ni uguo eitha gagakurage atiti eitha ni gakurage agatikoragwo na eitha atingithio gatangigikira haha na gatingithi na thi na gatingiuma na iguru uguo wi hawe we katari mathiko maku mathikanwo Friday andu matigathukie thabatu ndugakinyiririo jumba ni andu mathukie thabatu magiguthika gathikwo Friday tene we retugire andu ayo horo nginya indo ingi tugucemania rekei tugaruruke twathike nigetha uhoro uyu wa muoyo wa tene na tene ukinye mundu agatiga mutumia agatiga kunyita nda akanjia kumaka nginya ya insurance nginya ya guthika mwana na ndio ndari aramuciara ati in case kangikua maundu macio mathire mundu atige kuya insurance ati ya family insurance ati in case ndakua tutige uhoro wa kwandika wiru na wiru icio cirandikwo na igatigo mbara ukamenyaga ati ndaciara ciana na ningona njiarwa ciakwa na njiarwa ciakwa tuture guku thi na mika ni yuga ati tugaikara na mwigangaro ndugathake na mwigangaro to ni handu amya ati nginya wahura coma nduragwa ndungiguthwo mwigangaro ucio ni munene ati tugaikara na mwago na mwigangaro nginya wathi maguru matheri nduri na thina tondu meigua ni gathira in fact gutigakona na meigua ni iria ya misonge muigua muthemba wothe uyi we gutigakorwo ni kuhukuya kahukio ngai ndombite meigua meigua yokire thutha wa nduku aya thutha wa kirumi ni ngai warumire mimera kiuga riu thi ni muciaragire nginya meigua uguo ni tugathia maguru matheri tukenete ngimenya ndiguthecwo ndacemani na ngui gatiga kuoya ihiga tondu ndiramenya ndinginuma ngina muruthi muruthi nginya ni urakuku ati ndia ciana ciakwa tahabai muruthi umuigue sama tugathi tiga gutheka thaa ici tu hindi yagia ndio ni tugatheka turire ugatheka ni kuri mitheko ya mundu tahabai muruthi muigue wega ini magathi bakigucagia njuiri ciaku ini cikagira tathamikanu tuone magego muruthi ugathania tondu wathani uria twahetwo iguru ria nyamu ni twehereirio wow ituriage ri wathani ucio ni ugacoka tondu itiarianaga hindi asa wetaga muruthi uka tengera nikio rathi kahora ti thaa ici urona muruthi ukeyo hora akarithi imwe riu njakaga biu tekengwire tondu maundu maria turiviragira they are so deep, they are very deep, no matiri kuraihu na ithu ngai augire atiriri ati uhoro uyu ndamuhe nduri kuraihu na inyui ati murie no gakira mbari ria ngia iri ya mugirire
kanu akambata na iguru amurehere ni horo ri hakuhio no itamburukia ria guoko itamburukia ria guoko ni kuga ndireka onga oya no tukihiria uhoro wa watho ni muritu muno ndungihota Ngai nionire tutingihota riu tondu mwe mutingihota umenye mundu ucio akoragwo ni kindu kiuru tondu rucine ni ekuraganite ni egutharitie ni egucumikire ni ekuiganiriire kigenyo ni arumire nyina ayunire mathani macio mothe matuko make makuhihio koguo arakwaririe mukuhiririe nginya matuko make hathe mundu wa kurumithia Ngai oh god ni twakena ugoci ni wa Ngai guka Ngai amukire ugoci niguo na tukuhoya Ngai aguthondekere mahinda mangi nigetha uke kirira giki gicama niguo njiraga mundu gwitwo Ruco kirira giki gicama na ni kiega no tungiathika no kigicama makiria tungiathika na tucokerere mutumbi no kigicama makiria tugucokeria Ngai ngatho ni gukuhe ihinda ria guka na tumuhoya guthondekere mahinda mangi nigetha uhote guka mwiroreri wa KTG Official tukwenda gucokeria ngatho ni guikarania na ithu kuma hindi ria tukire nginya hindi ino twarikiriria video ino maundu mamwe ni marituhaga no igua Ngai gutiri gikua kenagio nikio ona kimwe na twacokerera Ngai twagire ni gutura uria miti turaga na ni twaririkanio haha ati gutiri muti ukuraga ukagia migutha tukaugaga muti uyu ukurire ni tondu muti na miri yaguo yanyua mai ikuragwo uri muthaka hingo ciothe na mathangu maguo rekei twathikire Ngai nigetha tucokererwo ni ubi wake uri obite twagage gukua na tuturage matuko maingi kei tumucokerere nigetha maundu mau makiagirire nginya hindi ria turicemania hindi iyo ingi namba yakwa ndiracenjia no iria na nigukena hindi ria ngukuona hindi ingi na nguigua hindi ingi thina mbere na gutwandikira thina mbere na guturia ciuria uria ikarithi ciuria iria ciothe mungenda kuria kiuria kiria kigiko kina contradiction githe mutigwa ni ndoria tondu ciuria iria twiragwo kana maundu maria twiragwo tumoyaga literally riu ni woria ni ukugia no tauku ukakimenya mandiko maya makiagirirwo ni gukiuga atia kana uma wamo ni uriku nginya hindi iyo gituricemania utinde wega mwathani akurathime shalom shalom